kwaya ruhirenge maina wega mwathani amurathime wana kwaya na niturenda memba angi aingi especially kama muingire kwaya tukurugama turore mutharaba nigetha tuge witikio wa atumwa nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe mundu wa iguru na thi nangetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe mwathani witu waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariamu wagire ihu ni undu wa roho mutheru akinyarirwo hindi ya Ponto Pilato akiambwo muti iguru agikua agithikwo agiinguruka kwa ngoma muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu aikaire guoko-ini kweru kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima ku oke guku acirithia aria memuona aria makuite na ningi nitikitie roho mutheru naguo kanitha mutheru mukatholiko naguo iguano wa andu aria atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kuriuka kwa mwiri naguo muoyo utagathira amen mwathani aroikara na inyu aroikara na ngoro yaku nituhoe mwathani tuiguire tha Kristo tuiguire tha mwathani tuiguire tha ithe witu iguru ritwa riaku niriamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokio tuhonokagie ũru-ini ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ na utuhe uhonokio waku mwathani rathima athani aku tuthikagiririe ni undu wa tha ciaku hindi ĩrĩa tugukuhoya umbĩra na uthingu ndungata ciaku na ukenie andu aku athure mwathani honokia andu aku rathima aramati aku mwathani tuhe thayũ matukũ maitũ ni undu gutiri ungi wa gutuhuranira nowe Ngai Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndukarute roho waku mutheru kuri ithuĩ thara ya muthenya mwathani we utarire kindu matuko 40 muthenya ona utuku ni undu witu tuhe wega waku niguo twage ngoro nigetha twathe ngoro citu nigetha mĩĩrĩ itu ĩigue roho waku wĩnyihitie na turumagirire hingo ciothe utarani waku uria wagiriire
tuhoere andũ arĩa arwaru na tuhoere mĩciĩ itũ na tucokie ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa mbura. Nĩ tũkũria praise team moke matũhe kĩgoco, macoke matũhe nyĩmbo cia mahoya, mũndũ etware mbere ya Ngai, tucoke tũrie Waciko wa Kĩnũga oke atũhingĩre mahoya mau. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Hallelujah. Nĩ rũcinĩ rwega rwa kũgoca Mwathani. Hũrai rũhĩũ nĩ ũndũ wa Jesũ. Endi Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Echokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Endi Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Endelea hoyetwo nĩ ũndũ wa Roma. Echokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Hũrai wega. Endi Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Endelea hoyetwo nĩ ũndũ wa Roma. Echokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Ekamuhoera ngwatanĩro ĩratũũre na wendo wĩingĩ wa kũhotani. Na nĩ ũhoro wa ma, ũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Hũrai ũguo guo. Eri, eri, aya. Eni angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio. Eni ndirĩ ndaingĩkiuga Mwathani arogocwo. Atĩ gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Eni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamuhoera ngwatanĩro ĩratũũre na wendo wĩingĩ wa kũhotani. Na nĩ ũhoro wa ma, ũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Inua Yesu, inua. Inua namna hii. Bariki Yesu. Eni, Ngai witũ. Eni Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi. Endelea hoyetwo nĩ ũndũ wa Roma. Echokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Eni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho. Akamuhoera ngwatanĩro ĩratũũre na wendo wĩingĩ wa kũhotani. Eni Na nĩ ũhoro wa ma, ũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. wapi shangwe na vigelegele kwa Hallelujah. Yesu. Atende no tũtũraga twetagĩrĩra Mwathani. Thĩ no ndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega. Ahonoki. Eni thĩ no ndũraga. Etagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ nĩwahonokia. Eni thĩ no ndũraga. Etagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ nĩwahonokia. Eni ena rĩrĩa gũka. Rĩgamũtũnganĩra, ina rĩrĩa goka, rĩgamũtũnganĩra. Atĩ ena rĩrĩa gũka.
muonaga oraya na mũthenya ũcio enire ude muonaga na mũthenya ũcio eni na rĩrĩa goka na rĩrĩa goka eni na rĩrĩa goka eni na rĩrĩa goka wapi shangwe kwa Yesu sheda inera gai wapi makofi ya juu horagua ina eni kaiwito haya twagotea Jesu nitwambararia rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ũthingu nitwagũthathaiya Ngai nitwagũtũũgĩria mũnene we Ngai wa Ngai tuge mũthamaki mũnene
hingũra kanua gaku ũtĩa Jesu nĩ tondũ nĩekĩte wega. Mũthamaki nĩtwagũtĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ti kwĩrutanĩria gwitũ Ngai ĩndĩ nĩ tha ciaku mũthamaki. Ti ũrĩa tũrĩega mũno mbere yaku Ngai ĩndĩ nĩ tha ciaku gatũrũme ka ũthingu. Yakayandere na Masaya ribashekĩtararaza. Ngai nĩtuonete ũtugi waku Ngai. Nĩtuonete ũgĩtũcokeria mahoya Mwathani. Nĩtuonete Ngai ũgĩtwĩka wega. Nĩtuonete mũthamaki ũgĩtũrathima. Reremasikanana yande. Kumona ugoshi Ngai irogũcokerera. Kumona ugoshi irogũcokerera. Kumona ugoshi irogũcokerera. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Igũrũ rĩaku gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũrogocwo. Ũrotĩo. Ũrwambarara mũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai ona makiuga matikoe ithuĩ nĩtũkũĩ. Ona makiuga matikoe ithuĩ nĩtũkũĩ Ngai. Hallelujah. In the name of the Lord. Yeah. Ona makiuga matikoe. Ngoro citũ nĩikoĩ. Ona makĩaga gũkũmenya. Witũ nĩũĩ Ngai. Tuge rĩngĩ. Ona makĩauga matikoĩ Ngai. Ngoro citũ nĩikoĩ. Rebi. Ona makĩaga gũkũmenya. Ngoro citũ nĩikoĩ. Ngoro citũ nĩikoĩ Ngai. Ngoro citũ nĩikoĩ mũthamaki. Kai tuthi na mbere na kuhoya. Ithe witũ mwana mũigua thandoka mbere yaku Mwathani ndĩnyihĩtie tumanu maku Mwathani. Ngĩgũcokeria ngatho ngĩgũtĩĩa ngĩgũkumia ngiuga nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai. Thengiũ nĩ mawĩko maku. Thengiũ Ngai nĩ hinya waku Jehova. Thengiũ nĩ ũmwe ũrehete gĩikaro gĩkĩ Mwathani na nĩgetha tũkwamba na tũkũnenehia tondũ wĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa kanitha waku mũtheru mũthamaki. Nĩ twacokia ngatho nĩ harĩa ũtũkinyĩtie Jehova. Nĩ twacokia ngatho nĩ kũmenyera ũmwe witũ Mwathani. O mũndũ rita rĩake nĩ ũmenyereire wiki ng'ima Mwathani. Twarĩ haha mũthenya wa kiumia Mwathani na nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera Jehova. No kũrakuo no kũrarwarwo Mwathani. Ona Ngai tu andũ no marataĩtaranio Mwathani. Na macio mothe nĩ wĩtĩkĩrĩte ũtwarania namo mũthamaki. Githĩ Ngai ndũrĩ hinya mũthamaki. Githĩ Ngai ndwĩkaga Mwathani. Twĩna hinya wa kuga nĩ wĩkĩte tondũ nĩ ũtwĩkĩire mũthamaki. Nĩ ũtũcareire mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Nĩ ũtũcareire kanitha waku mũtheru mũthamaki Jehova. Nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku Mwathani. Nĩ marĩa mothe ũtwĩkĩire Mwathani. Twacũthĩrĩria maũndũ marĩa marahĩtũkĩra andũ Mwathani rĩ no ũtwĩkĩire mũthamaki Jehova Ngai. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe Mwathani. Ũtwĩraga tũgwĩte Ngai Mwathani na tũgũtue Ngai mwĩhoko witũ mũthamaki. Wĩ mwega wĩ mũtheru wĩ mũtugu mũthamaki Jehova. Ndaneana mũtumia wothe gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Moko-inĩ maku mau ma hinya na ũhoti mũthamaki Jehova. Tũngana na meria ma ngoro citũ mũthamaki. Ũi Ngai witũ wĩ mwega wĩ mũtheru mũthamaki. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtahotagwo Mwathani. Ũtuĩkanagia kũrĩa gũtatuĩkanagio nĩ mũndũ Mwathani. Ũthiaga kũrĩa gũtathiagwo nĩ andũ mũthamaki Jehova. Wĩkaga maũndũ makagagia ngoro nyingĩ Mwathani. Ũi baba wanatwĩkĩra mũthamaki. Ririkana mũthuri wothe gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Ũkire gũkwambararia mũthamaki Jehova. Wĩtĩkĩre gũtũririkanĩra mũthamaki athuri a Mwathani. Watũheire rĩkĩhani kĩa rĩkĩrathimo thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani. Ũgĩmatua itugĩ cia mĩciĩ Mwathani. Gĩũkio mahanda no marũgamie Mwathani. Mabataro mao mothe na meria ma ngoro ciao Mwathani rĩ. Ũi ndũgĩtĩkĩra gũtũngana namo Mwathani. Ũi Ngai witũ maimagara magĩthiĩ matho Mwathani rĩ. Ũkoragwo hamwe nao Mwathani. Ũkamagitagĩra ũkamamenyagĩrĩra na ũkamarĩithagia tondũ we wĩ Ngai. Ciana citũ ciothe ci moko-inĩ maku Mwathani. Cigitagĩre cimenyagĩre no cirĩithagie Ngai. Mĩthiĩre-inĩ yothe nĩ twakwĩhokera Mwathani. Ũi Ngai witũ nĩ twakũrekereria mĩthiĩre yao Mwathani. Arĩa marabatara mawĩra mahe Mwathani. Arĩa marabatara mĩciĩ mahe Mwathani. Arĩa marabatara gĩthomo wĩtĩkĩre kũmahe Mwathani. Uga ciana citũ ti mĩtiro Mwathani. Atĩ nĩ mĩtwe
twamarahia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mwathani, reke baba ĩtĩkĩra kĩgongona gĩkĩ kĩmarĩrĩrie Jehova, ĩtĩkĩra kũmakania, ĩtĩkĩra kũmaragĩrĩria Jehova, ĩtĩkĩra kũmarũngĩrĩria njĩra ciaku mwathani, we gũtakĩrĩ ũndũ ũkũregamaga mwathani, ũi Ngai witũ nĩ twakũhokera ciana ici mwathani, cirute ũnyoi-inĩ wa njohi mwathani, cirute ũnyoi-inĩ wa bangi mwathani, ona ũnyoi wa ndawa cia kũrebia mwathani, kũu guothe ũthiaga kũrĩa gũtarĩ kwĩ nduma nene mwathani-rĩ, ĩtĩkĩra gũthiĩ kũu mwathani, wĩke maũndũ manene Jehova, ũtũringĩre ciama ciaku mũthamaki, na nĩgetha tũtũre tugaga nĩ wĩkĩte tondũ nĩ ũgũtwĩkĩra, we wĩ Ngai ũtahotagwo mwathani, twakwerekereria twĩnyihĩtie tu mũthamaki, tũkiuga we nĩwe ũgũtwakĩra mĩciĩ ĩno mwathani, tũkiuga nĩwe ũgũtũtongoreria ciana ici mwathani, na tondũ wĩ Ngai wĩ hinya-rĩ, ndũgĩtĩkĩra kũingĩra kũu guothe mwathani, na neana gĩikaro gĩkĩ mwathani Jehova Ngai, o kanitha waku mũtheru mwathani, twatia roho waku mũtheru mwathani, na nĩgetha ceracerage gũkũ guothe mwathani, twanoka gũkũ tũkarathimĩrwo kuo mwathani, ndũkanareke tũke tũinũke moko matheri mwathani, ndũkanareke tũke mwathani tũke ũrĩa tumire mũthamaki, twahoya wothe ũingĩrie na mũrango ũyũ Jehova, wĩra gĩothe hote kĩrĩa arũgamĩtie mbere yaku mwathani-rĩ, wĩtĩkĩre gũtũhe tondũ wĩ Ngai, wĩ hinya nĩ ũhotaga mũthamaki, ikũrũkia roho waku mũtheru mwathani, ũi Ngai witũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru mwathani, na nĩgetha Ngai tũtuĩka gĩikaro gĩkĩ mwathani, tũkaima tũihũrĩrĩrwo nĩ hinya waku mũthamaki baba, ibatara rĩothe tũrũgamĩtie mbere yaku mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhingĩria tondũ nĩ ũhingagia, nĩ tũĩ nĩ wĩkaga tondũ wanatwĩkĩra mwathani, thengio nĩ ũgũtũhe ndungata yaku ti Jenifa mwathani, nĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũthamaki, nĩma nĩ tũkuonete mwathani, nĩ tũkuonete Ngai witũ mũthamaki, ũgĩtũrathima ithuothe mwathani, ũgĩtũrathima igũrũ rĩa ciana citũ mwathani, ũgĩtũrathima igũrũ rĩa mĩciĩ itũ mũthamaki, anagwĩta mwathani, anagũkaĩra mwathani, na Ngai nĩ tũĩ nĩ ũmũiguaga mũthamaki, nĩ tuonete ũgĩtũcetheria kanitha waku mwathani, na nĩ tũĩ no gũthiĩ na mbere na kũmũrathima, rathima we na bamĩrĩ yake yothe Jehova, mũgitagĩre Ngai, mũmenyagĩrĩre mũthamaki, agĩthiĩ na agĩcoka wega waku ũkamũiganaga Ngai, wĩ mwega wĩ mũtheru, we na bamĩrĩ yake yothe Jehova-rĩ, twamũrathimithia na kũrĩ we Jehova Ngai, tuoneana irinda ciothe moko-inĩ maku, ona athuri othe a kanitha moko-inĩ maku mwathani, wĩ baba nĩgetha mahinda marĩa megũtũtungata mwathani-rĩ, ũkorwo hamwe nao mwathani, ũmahe hinya mwathani, na ũmahe hoti mũthamaki Jehova Ngai, gĩũkia cere mwathani, gĩikaro gĩkĩ mwathani, tũrakũbatara na njĩra nene mũthamaki Jehova Ngai, ũkarĩ Ngai witũ mũthamaki, tũgũcokeria ngatho igũrũ rĩa marĩa twĩkĩire mwathani, nĩ ũtũhete kĩrathimo kĩa mbura mwathani, nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku mwathani, nĩ twacokia ngatho tondũ nĩwe ũraturĩirie mwathani, tũrakinyĩte mũico mwathani, na ugaga mũico witũ nĩ ũkĩambĩrĩria gitũ mũthamaki Jehova, ithe Ngai ndũgĩtwĩkĩire mwathani, nĩ twacokia ngatho twĩ mbere yaku mũthamaki, twaneana bũrũri witũ moko-inĩ maku mwathani, tondũ nĩ makũihũrĩte ũgwati mwathani-rĩ, ĩtĩkĩra gũtũhiga haratho itetuona mwathani, tũgitĩre mwathani Jehova Ngai, twaneana kabineti yothe mwathani, moko-inĩ maku mwathani, wambĩrĩirie na Ruto mũthamaki Jehova, ũi Ngai reke akwĩhoke, reke agweterere we wiki Ngai, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe arĩkwĩraga mwathani-rĩ, ũkamwĩkĩra mũthamaki, twaneana kabineti yothe mwathani, moko-inĩ maku mwathani, reke matige gũthiĩ ta thĩ mwathani, ona matige gwĩtwara na ũgĩ wao mwathani, ũmatongoragie na hinya waku mũthamaki, Ngai witũ wĩ mwega, wĩ mũtheru wĩ mũtugu mũthamaki, twagĩtiganĩria moko-inĩ maku, mau ma hinya mau mohoti, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo baba kwa gwĩtĩkia ndetĩkia. Amen. Amen. macio mothe twakuhoya ũngĩenda ũtũhingĩrie tiga gwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku tũkũnyitithania mahoya mau mothe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Praise team mũtũhe rwĩmbo, amũreke
twambe tũigue matangatho. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩhonoketio nĩ Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. Wa mbere nĩ kũmũnyita ũgeni kanitha-inĩ ũyũ witũ wa St Mary's Ndĩndĩgua. O mũndũ aigue harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ akĩhoya Ngai. Bwana asifiwe. Ngwatanĩro citũ cia matũra Nazareth mekwa Mr and Mrs Thoita. Bethlehem nderwo nĩ tondũ ũmũthĩ kwĩna mashinani nĩ mũgũthiĩ kũrĩkanĩra kũu kũrĩa mũgacemania ngwatanĩro. Atumia nĩ mekwamũrwo mwaka ũyũ, koguo mũtumia wĩ hau ũtarĩ we yandĩkithia gũtuĩka mũtumia wa Mothers Union etĩkĩre kuona kezia na no one chair lady witũ nĩgetha manjĩrĩrie gũthoma. Gatatũ gaka tũrathiĩ nĩko ka mweri 24 nĩ gũgakorwo na fellowship ya atumia ya dinari yothe ya Ndĩndĩgua na ĩgakorwo gũkũ gwitũ kuma thaa 3. Na tondũ wa ũguo mũtongoria wa Mothers Union nĩaiga atumia othe metĩkĩre gũtigwo nĩgetha mwĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kanisa mashinani ũmũthĩ nĩ ya Bethlehem na ĩgũkorwo kwa Wakim. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene nĩguo statement itũ ĩrathomwo nĩ auditor witũ Nelias, na karibu sana Madam Nelias, feel at home. Nĩ gũcoketio ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetĩkĩrire gũka mũthenya wa Ash Wednesday, nĩko gatatũ ka mũhu gaka karathirire. Juma Friday ĩno ĩroka nĩyo tũgakorwo na service ya senior citizen na ĩkanjĩrĩria kuma thaa 4. Hĩndĩ ya Easter nĩ gũgakorwo no batizo, na koguo mũndũ wĩ kũu ũngĩenda kũbatithio kana kũbatithĩrio mwana no one evangelist witũ na nĩ egũgũteithĩrĩria hau hangĩ. Wĩheani witũ wa kiumia gĩkĩ kĩrathirire ũrahanaga ta ũũ. Gĩthũngũ athuri nĩ 2,470, atumia nĩ 3,725, kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 850 na nĩgwacokirio ngatho na 400. Gĩkũyũ service athuri mũhothi warĩ 7,550, atumia 5,625, na nĩ kwarĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa 7,110 na nĩ gwacokirio ngatho na 5,200. Bethlehem nĩ marutire kwota yao ya 2,600. Paybill itũ yarĩ na 289 na 15. Icio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Reke itũhũrĩre secretary rũhĩ. Ona niĩ nĩ nguoya mweke ũkũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Na nyiti ũgeni rĩngĩ Madam Nelias rĩo wĩna ithabu ritũ rĩa 2025 na Ngai witũ amũrathime nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwega na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere atũnyitĩrĩire. Nĩ tũgũtigia na nene a cell group thutha wa gĩthomo gĩkĩ na tuongerere Mr. Thuo na Mr. Gĩcini na Mr. Muteti. Tũgũtithia hamwe nao haha vestry twarĩkia service ĩno. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũheane pillars citũ na tithe na thanksgiving, nake people's warden na ushers maheane copy ici. Twarĩkia ũguo no ithabu tũgũthomerwo o mũndũ oe copy nĩgetha tũthiĩ na mbere ũrĩa tũrerwo tũgakorwo no tũrona. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheanaga icunjĩ citũ cia 10. Thanksgiving.
Nigweterera ndwire njetereire njetereire nderegereire njiguaga mũgambo waku ũkiuga mwana wakwa no ndĩroka kĩone rĩu nĩgũthekia ũtheketie ruo rwakwa ũkarũtua wĩira ũkagarũra gĩconoko ũgagĩtua kĩrathimo nĩwe ũtũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza ambũkĩra ngoro kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera ũcio witũ kĩone rĩu wambararĩtie rũhĩa rwakwa ngoro ĩratherũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku nĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ kana ũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe ũtũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera nĩwe ũtũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ ona nĩtũtwaranĩte nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ Kei tũhoe. Tweterere acio maroimĩra. Mwathani mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa wagĩrĩru waku ona ũthingu waku Mwathani ona gũtũhe irathimo nyingĩ gũtũhe kĩrathimo kĩa mbura gũtũhe muoyo gũtũhe mawĩko maku manene wakũinamĩrĩra twoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru na gũtirĩ Ngai ũngĩ we nĩwe Ngai igũrũ na thĩ na rungu rwa thĩ we ũhonagia andũ Ngai ithe witũ we ũrĩithagia andũ aku na ũkamacokereria we ũheaga indo ũrĩa ũtarĩ ona we Mwathani ũkũragia indo iria ihande ona ũgeka maũndũ manene na ma ũtugi nĩ we twakũina
Ukihinga murango no kihingura oinguraga na wendo tagicokia ngatho ni murango wahingurire murango nyendetereire na murango wahingire icokia ngatho ni murango wahingurire murango nyendetereire na murango wahingire. Na mundu tare na iratathi riri. Karibu Madam Nerius. Thank you. gukira maundu macio mangi mothe twina ngatho ni undu wa gutwitikiria oro ringi kurora mathabu manyu turacokia ngatho na tugacokia ngatho ona gwikaro ni undu wa kuiga good records nigetha mathabu makahota gwikika gutari na good records matingikika na ni wira munene muno arutaga inyue mwarikia kuhotha mwainuka agatigwo agitara na to gutara tu acoke andike arekodi kila kitu na acoke oe bank statement one kinya iria muikirie through the bank statement koguo muthie na mbere na kuhoera karo nigetha Ngai athie na mbere na kumurathima na kumwika wega. Bwana asifiwe sana. Tutegute mahinda mwina maratathi macio na riu rita riri area dini aranjirire ngwenda o mundu agie na gake ti uria maciaga riu ndikwenda macie ngwenda o mundu agie nako. Bwana asifiwe sana. Koguo twina maratathi macio rekei tuone uria twekite na otoguo murona mwaka wa 2024 mwarutire a total of 9 million no mwaka wa 2025 muraheanire 10 million koguo ni mugeretie na ni muthiete na mbere wega ona economy yathuka inyue ni murutite wira mwega na ni muthiete na mbere na kurutira mwathani. Hena ka notes hena correction na hena notes tunuthi tuu tukoragwo turi twa transparency kuonania makiria tutigekire ukipiga hau mugakiona figure yo yumite ku koguo tugithie through the figures we have corrections and
tucokie mothe tukiuma tugiuka kuhotha turiuka namo ni undu ino ikiri document ya kanitha nigetha treasurer ahote kuiga ohe guoko Mr. Muteti muhei kiria muhei microphone no ko propose ithabu ni a propose secretary wa kanitha ni ekwandika uguo no go second. Thank you Moses Mose ni a second ena ndugi. Thank you very much for that. Reke inde muthomere audit report. We have audited the accompanying financial statements of St. Mary's de Degwa Parish, and in our opinion, the accompanying financial statements give a true and fair view of the state of the financial affairs of the church as at 31st December 2025 and of the results of its operations and cash flow for the year then ended, and in accordance with international financial reporting standards. The engagement partner responsible for the audit resulting in this independent auditor's report is CPA George Mohoho Kamau, practicing certificate number 2455. May God bless you. Thank you so much. No tugithie na mbere. Thengio kei tuhurire karo nake ruhi wira mwega. Thengio ni ihinda riu ni tukuigua tukiinirwo ni athuri. Aya muiguaga atia kuma mwaiga mĩrigothi athuri aya muiguaga atia kuma mwaiga mĩrigothi tuiguaga o kũgoca kuma twaiga mĩrigothi ni tuiguaga okugosha kuma twaiga mĩrigothi athuri nĩ mũgatĩte Mũgithi ũyũ athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ athuri nĩ mũgatĩte mũgithi ũyũ mũgithi ũyũ wa mathirĩ ũthiaga ũkĩgambaga Jesũ Jesũ ũthiaga ũkĩgambaga Jesũ Jesũ ũthiaga ũkĩgambaga Jesũ Jesũ mũgithi ũyũ
kũina atongoria matigwo haha nĩ ũndũ nĩ maronire ageni nĩ maroka na marerutĩra kuongerera ikombe iria tũkoragwo nacio nĩgetha tũhoerwo nĩ mũtungatĩri. Atumia haraka. Maronire nĩ wega tuongerere ikombe iria tũkoragwo nacio tondũ nĩ ũru gũkĩa ageni mwacoka mũkaga gĩa kũmahe cai, marerutĩra o mũndũ ndathania ikombe, koguo ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũtuongerera no ũtuongerere, mũrango nĩ mũhingũre. Thank you. Rorai na gũkũ nĩgetha tũhoe tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũyũ mũrutĩte na tũkamenya atĩ Ngai nĩ ekũrathima wĩra wa moko manyu. Ikombe cia
tuhoe. Ngai mwega na mutugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa komiti ĩno ya Mothers Union na arĩa angĩ maheanĩte indo ici. Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha Ngai witũ ageni arĩa magena kuo makonaga indo njega cia kũherwo cai. Nĩ twakwambararia na twagũtĩa nĩ ũndũ wa rĩciria rĩrĩ, ona nĩ ũndũ wa wĩra mwega ithe witũ ũrutĩtwo nĩ ndungata ciaku. Twamahoera kĩrathimo, twamahoera wagĩrĩru, twahoera Ngai ithe witũ gĩkundi gĩothe kĩa matha gĩthiĩ gĩtheremete, ona kama na ikundi iria ingĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na rĩu niĩ Jennifer Buthia njathĩtwo nĩ ithe witũ maũndũ-inĩ ma Ngai, Right Reverend Charles Muturi, ndamũra ikombe ici ciothe nĩgetha ituĩke cia wĩra wa Ngai na ituĩke cia kĩgongona gĩkĩ gĩa thĩndĩgua. Tikanoime na nja ona atĩa tiga ikomborirwo ona kana kwaga kĩmwe gwa kĩmwe, na nĩgetha Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩtũra rĩgocagwo, na arĩa othe marĩnyuagĩra thĩinĩ wacio makĩagĩagĩra na afya njega. Tikanagĩe kĩndũ kĩũru ona kĩthĩiniĩ, no gĩtũre Ngai ithe witũ gĩgĩtherie nĩwe na gĩa kũrehera andũ kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Asanteni sana, Ngai amũrathime na mwĩke wega.
moko-inĩ ma maithe wao ma mũmombi. Ona mwĩtĩo wa kũigua nĩ maigana na nĩ maiganĩra onaguo kĩmeheria. Mũthĩ nĩ kiumia kĩa mbere kĩrĩa twĩtaga hĩndĩ ya thaumu. Na hĩndĩ ya thaumu tũririkanagio ũhoro wa ũmũndũ witũ ũrĩa wĩ mũhinyaru na ũrĩa wĩ mũmocu na ũrĩa tũtangĩhota tũtarĩ na Ngai. Na koguo tũtengagĩrwo kana ihinda rĩu kana kĩmera gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩ gĩa kwĩiguithania na Ngai na gĩa kũhera mehia na gĩa kũmũcokerera. Tũthomeirwo ithomo wega mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 15 mũhari wa 11. Tuona atĩ Maria Jeshuruni kana Jeshuruni nĩ arĩ rĩtwa rĩa wendo rĩrĩa Ngai etaga ciana ciake cia Isiraeli narĩo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa amendete naguo. Matirikire Ngai nĩ tondũ wa kũigua ta meigania. Matirikire Ngai kwĩona mwĩtĩo. Tũthomeirwo ciugo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa Luka toguo ndoiga. Rũrũ nĩ rũgano tũĩ oro mũno. Na nĩ rũgano rwega mahinda-inĩ ta maya. Nĩ tondũ nĩ tũkuona ũhoro wa mũriũ wa ithe wao oro nake waiguire nĩ ekwenda kwehera moko-inĩ na ũtaro-inĩ wa ithe. Akĩigua atĩ nĩ ekwenda gũthiĩ kwĩikaria na kwenda kwĩrĩithia arĩ marĩa atũnganire namo. Mũthenya wa ũmũthĩ andũ akwa thĩinĩ wa Ngai, ngwenda tũthuthurie
hihi makiria ya uria angiagire ari gwa ithe hathire guthina o muno makiria. Twaya gukorwo twi nyumba-ini ya Ngai na turi o guku tu. Ibuku riri rikiandikwo kana particular gicunji giki, Jesu aragiria ungithoma kuma muhari wa imwe wa murango 15 aragiria buku ya Ngai ugaga atiriri ehia na ongania ya igoti makiungana na nigetha mathikiririe uhoro uria Jesu aheanaga. Na hau ri ni hari andiki marua na Farisayo na makirika kung'ung'ura ni tondu ni monire Jesu ni ararianira na ehia. Ibuku kana gicunji kiu kingerekano ithatu, kiri ngerekano ino tuthomirie uhoro wayo, na ni kiri ngerekano ya ciringi yorite, na ni kiri ngerekano ya ng'ondu yorite. Twaya gukorwo twi nyumba-ini ya Ngai muthenya wa umu na mwanake uyu munene, tondu mwanake uyu munene ndiramuhanania na Afarisayo aya aria matari hindi mangiendire guthie kumathirira mwehia kana gwetha mwehia kana kwenda mwehia igwirwo tha, na aria mang'ung'uaga tondu Kristo ni arianire na ehia. Kana uyu wetirie indo ciake agithie kuihurunja. Muthenya wa mothe twi Afarisayo thiini wao kwari mathuru na mathuguta mahanaga gikombe githambitio na iguru. Twaya gukorwo tuikaire thiini wa nyumba ya Ngai muthenya wa umuthi, na ni turi maruru maingi muno, na ni turi mathuguta maingi muno, na ni twiciragia ni ithwagiriru muno makiria a kugaya o kire giothe kingioneka thiini wa nyumba ya Ngai kana uthamaki-ini wa Ngai. Ona hihi no korwo ni tuinaga twahonoketio miaka mingi muno, hihi riria tukuona aria nini ta mokira, riria tukuona aria nini ta macangarara, riria tukuona riria tukuona aria nini ta magia no tungata na ta mahiuka muno, tukagia no horo wa kuhana ta tukuigua uru, na tukambiriria kuuga korwo mamenya ng'ongo iria tuthiite, korwo mamenya ni twakuire mahiga na ciondo tugiaka kanitha, korwo mamenya twarihagwo teni na ing'otore kahua-ini nigetha tuke twake nyumba ya Ngai, korwo mamenya kuria turutite kanitha uyu, na hi makaigua tari o magirirwo gukorwo magitamburwo, tari o magirirwo o gukorwo makionwo. Ni twiragwo uhoro wa mehia maria mangikwo ni umwiri na mehia ma roho, na mehia maria mangikwo ni umwiri ni maya mekaitwo ni kimwana giki kinini, tondu kio gietirie indo githi kunyarira, gigithie kingirwo maramari-ini na kia Ngai atwire githi kunyarira na maraya. No uyu mwanake uyu mukuru by all means ari mwanake mwega, mwanake uyu ndari kimaramari, mwanake uyu giti indo ciake ndetirie, mwanake uyu ikarire kuri ithi atungatage indo ciao aira matage, ona muthenya uyu gukugia uhoro wa gukungwira uria worite kuroneka ni mugunda imaga. Mwanake uyu uhoro wa morozi ciake ciari iguru muno, no riria muru wa nyina oneka ni acoka tukona mundu waigua uru na wina mathuguta maingi muno. Twaya gukorwo tuhana uguo na ithue a Kristiano akwa thiini wa endwa akwa thiini wa Ngai, ithi aramwira atiriri ati we ari na indo iria ciothe angiendire ari nacio. No horo uyu ni ukungegagia ati aria tuturite nyumba ya Ngai na aria tutathire, tondu ni kuri aria mathire makiuga ati o matigire kanitha no matiatigire Ngai, na ithu tukiuga ati ni twenda haria honganagwo ni andu a Ngai makamuhoya mari hamwe na tutianatira kanitha, tutianatira mahoya, tutianatira icunji-ini, tutianatira, tukoragwo ro guku. No ugakora ati uhoro wigi maciaro ma roho nikuo tutingiarire, tutiri wendo,
mundu uyu mwanake uria mukuru akagwa kigeranio nginyagia na hau riu na ithi noguo tukoragwo tuhana tutiri oru hendu akwa turi ega muno no tutiri no horo wa kurumbuania no cio ngi na nikio igwa ni tukinyagira tukiuragia ucio kamutamui mwamurehe hau ni tondu wake mwamuhe wira ucio ni tondu wake kai mutoi kihumo giake kai mutoi andu wao uria mahana tondu wa kuigua ati we nowe tu mukinyaniru nowe wagiriire ukaigua ati nowe wagiriire na ningwenda gukuririkania na ndiririkania uronani ati wi mundu mutingiraye muno riria ungikorwo ukiigua uru ni tondu wa kindu kingiheo mundu urathiite kwiururia urona kuu na acoka thiini wa nyumba ya Ngai ni ati no kurigwo urigitwo ati indo ciothe njega ni citu indo ciothe njega ni ciaku waremirwo niki gucietia waremirwo niki gwitia mema mwanake uyu akeri uhoro wa gacau horire ithi aramwira ati indo icio ciothe ciku ni ciake ati ona korwo twirorera ngiera mathire kwiururia uguo Ngai akimamukira na akimahumba iratu tondu ngombo itikoragwo na iratu tondu ngombo ikoragwo na macengera ikoragwo na matangari tondu ikoragwo itihangitio metihangia maingi muno makoragwo marikitio ni ngoma marimaine mari uriku munene muno makoragwo matukoyanite na ndoro ithe wa mwanake uyu amwira indo ire ciothe ikoretwo guku ikoretwo ciri ciaku tatarati gutire kindu urona kimwe utangienda na ndwigwatire ndungata ino angikorwo ni ukuigua ati wi uhana mwanake uria mukuru nduri kindu urona kimwe utangienda na wigwatire gutire tondu kuri uri we mwanake mukuru ri niguo ithe wanyu kuria kuri na indo ciothe niguo ithe wanyu kuria gutangiaga kindu niguo ithe wanyu kuria gutari no tingia ruoro na hanini nikuo ri ndwanetia uturago na matungumithania uturago witungumithanitie uturago ro hau wihotorete muhindo njohero wihotorete mukanda njohero kigo kia Ngai thiini wa Isaia gikuga wikundure mukanda riu wikundure mukanda tondu nduri hindi utari igwa ruo aria matigire kanitha magithie gwethana nako tondu gutire hindi Ngai atari mamukira no mari amukirwo na waria mari guku no meciria mao ni moimagarire meciria mao me kundu kungi meciria mao gwi kuria maramamathira tondu kundu guku ni kwa mutaratara kundu guku tugaga Ngai ndaceragirwo na ndahiuhaga no kundu guku Ngai ni okaga na acererwo na ni tondu nduhota guikara hau no imagarire we kuria wathire kwimathira na ku wathire kwimathira nduonete umithio kundu ku utihangitio muno kundu ku we mwaurengwo kundu ku ni unyamarikite muno mucio waku ni unyamarikite wathire kumathira ni uranitwo na andu anyu aciarite wathite gwetha ngwataniro nduri umithio onete kundu ku wathire ugitwika ngombo na nikio tangioneka mahoya-ini nigetha utengere nigetha utengatengere ni tondu MCA ni arathiuruka woe icio igiri kana 200 utengatengere tondu MP ni araguthiuruka tha icio ingi utengatengere na ni moi endwa kwa thini wa Ngai kiritumite uhoro wa Ngai ucabicuke muno ni tondu twetukanirie viu no tukoigaga ni tuthiaga kanitha mwanake uyu worite ningwicire ndoigire ningukira thie kanitha ngahunjirio ndoigire ningukira thie kanitha hihi
one term na two term tutingithii tukianagirira na guku tutingitinda tugitengerania haha na haha guoka two term mu Kristiano okaria guoka one term mu Kristiano okaria na muthenya wa gatatu ni tugoka mahoya tutingigicoka tuhoere ciana citu ciage kuragwo gutwike no turiguika tutingihoera micii itu irugame tukorwo ni turiguika tutingihoera mawira maitu magirire gutwike ni turiguika Ngai atuhuguriire uthio tweka atia Ngai atuhuguriire uthio tondu ni twatwikire ara Ngai atuhuguriire uthio tondu ni tweterevire ni twetwarire tondu ni tugaga Ngai ni ekwelewa Ngai ni ekwanderstand ni ekwanderstand ati bururi uyu ni muhiu tu na bururi uyu kwenda ombe ya hiu bururi uyu ndukwenda mundu uri na thie bururi uyu nginya hari ukinyite ni ukwenda mundu ugucitie irio no undu uria kuri ni ati Ngai we mwene ndagarurukaga Ngai arabatara mundu utegwitukania no ungikienda gwitwara ungienda guthi gucanga Ngai ndekugiria tondu ni aramenya oro wega ugacoka na ironda nyingi mama ni aramenya ati ugacoka uri ona kuri we uihuritwo ni matangari ugacoka kuri we wi ngombo maita maingi Ngai arotuteithie andu akwa thini wa Ngai tukiri na mweke wa gucokerera Ngai mwathani Ngai atana hugura uthio wake tondu niguo mbuku ya Deuteronomy roiga haria kurigiriria haria roiga uria marakara make marurite muria gwika ciana cia Israeli akoiga ati nani ningumathengeria uthio wakwa wage kumarira nake Ngai tondu ti wa mutukano ni gutweheriria uthio wake no ni atuhete kanya muthenya wa umuthi muthuri mutumia mwanake na muiritu tucoke kuriwe mwire ni ndetwarire na maguru makwa ngithie gucanga nini ndetwarire na maguru makwa ngithie kwiereria kuria ndonete ta ingiona kuria ndeciritie ni kuri umithio gicoka gukora ati ndatwikire ngombo ngieherera migate ngithie gwetha nyama ndathi gwetha nyama ndakoranire na ruitiki ndakoranire na makoro maria mariagwo ni ngurwe ndaranage namo Ngai aroguteithia na ndeithie nigetha tumenye ati kimera giki kana season ino tuhetwo ni Ngai na nigetha tugie na ihoro wa gwicokera no ndu uria ungenagia na Ngai kuri urikite kuriku muno koranwo nake ari na hinya wa gukuruta kuo kuri atubokete mutondoranu muno Ngai ari na hinya wa gukuruta mutondoini ucio we nae ukuigua ta wiiganitie muno na to wiganire muno no kaigua ati gutire mundu ungi okokera no kaigua ngimatiagirirwo ni kuheo mweke no kaigua tari we ui muno no kaigua tari uyu ungihoya mahoya makinye tari uwe ungihunjia kihunjike tari uwe ungiina kuinwo no kaigua ni ugutinia andu aria angi maguru umenye wega ati uthamaki wa ithe witu ni witu ithuothe na ithuothe turi ciana cia Ngai we noe wagire gugaciara maciaro ma roho we noe wagire kugia thiriti na ngwataniro na roho nigetha guteithagie nigetha uciare maciaro ona nigetha utaukwo atiriri haria uri mwanake oye mukuru nwe ndirariria gutire kindu utari nakio gutire kindu ngigwatira gutire kindu giaku kiroka kuoyo ni mundu gutire kindu giaku kiroka kwenyurwo ni mundu gutire no ndwanetia na nikio iguaga uru uri ungi agiuka kuina nikio iguaga uru uri ungi agiuka kuhunjia nikio iguaga uru uri ungi akirehe gicunje nikio iguaga uru ni wega ukigwatire uthamaki uyu ona korwo ni gugukwo ni angi ona aria mathire kwiereria umenye ati wi uthamaki ni gatagati no uthamaki ni uyu wa Ngai gutire na kindu gutari mwana uyu ni acokire kuri ithe mwanake uria mukuru ndacokire kuri ithe ndanacoka kuri ithe ni kwenda gukuringiriria na ndiringiririe ati ndukanetikirie ukaga muoyo wa tene na tene ndukanetikirie ukorwo ni muoyo wa tene na tene tondu ni waiguire ta wahenekire tondu ndwagithire kurura tondu ndwathire kwimathira tondu ndwacangacangire na hau ukimenya cama waguo no ukimenya uria hangikorwo hagicama wi uturaga mugunda utukuraga uturite oroku uturite icego-ini cia nduru cia ng'ondu uturite icego-ini
ti oro hau nduri waima kiugo-ini kiu urona hanini gukire mutino munene muno ungikaga muoyo kuri na mutino munene muno makiria kungituika ni ukubucunika na ni ukugia na uhoro wa marakara na maruru wamenya ati uturaga o kuria kuri na bothi na kuri na uingi wa kire giothe ungibatario nikio ndioi kana we mwanake uria worite ndioi kana we mwanake uria waturite kiugo-ini ndioi no ithuothe ni turabatara gucoka kuri Ngai tukamwire awa ni ithuaya ni tukuhitiirie o muno tondu meciria maitu nimo makoretwo magitutwara meciria maitu nimo makoretwo magitutereva mwiro witu wa ngoro niguo koretwo agitutwara ona no tuimire tugithie na kuu kwi mathira na ni tutumite o Kristiano sabicuke ni tutumite usabio no sabithio ni tondu twathire tugitukana nao ndiui uraihiriirie Ngai ginyagia ha waya gukorwo muraihiriirie ni tondu nduthia ngwataniro waya gukorwo muraihiriirie tondu ndwaragirio ucio ungi murigainie waya gukorwo muraihiriirie tondu na ndwiciragia uhoro wa mundu ungi ndwiciragia ona uria ungituika uteithio kuri mundu ungi tondu kuraihiriria Ngai twaguthie bururi wa kuraihu ni ngwenda kurikia na ndiki na kuga atiriri hindi iria Petro aimite Jesu thutha hani moima mugunda wa Getsemane Yesu athire kwamwo na Petro ni oimire Jesu thutha na ndikwenda kuheana karugano ka Petro tondu ni karaya na mahinda ni mathire na riria oimire Jesu thutha kia Ngai etwiraga atiri thiini wa Luka 22 ati Petro oimaga Jesu thutha ari kundu kuraihu muno Jesu ni amwirite ni uringana na Petro akoiga ndari mukana na ni tui Petro hihi hanaga mwanake uyu nake wari mukuru tondu urierwo ni uringana akoiga ndingigukana ona kuri o hindi aiguire atiri no akuire Jesu murigo riria Jesu amwirire shaitani coka na thutha Petro athiaga araihiriirie Jesu muno nigetha ni uria Jesu egwikwo hihi na hihi ari na guoya uria Jesu arikwo no ni ehitite ati ndari hindi aritigana nake kia Ngai etwiraga atiriri ti Jesu athire agitukana na andu a nduriri atukana nao ri akirika guota mwaki nao kigia na andu mari mwira atiriri kigia na mwiritu mutiwira mundu uyu nguona ta megukite na mundu uria muthamaki wa Ayahudi agikana na gukigia andu ingi mekuoroto maita maingi agikana athiaga araihiriirie Jesu koro hihi ni amukuhiriirie no ko tungiheagwo rugano rungi ndio uraihiriirie Jesu nginya ha ndio muraihiriirie ugatukana na nduriri nginya ha ndio muraihiriirie ugatukana na andu athiki asigani ndiui ona ndiui wathire kukurerete kakuo ndiui kuria wathire ndiui ungiina ni ucangite ugacanga nginya ha ndiui ucangite nginya ha no na ithe tutacangite undu uria kuri ni atiriri orona ithe kiugo kia Ngai ni giatwariria ona ithe turithie kuri awa tukamwira ni tukwenda kuihurio na roho nigetha tumuciarire maciaro Ngai aria ukimuteithia na arondeithia nigetha tucokerere Ngai gitiribu-ini giki na twamucokerera tuture kwa Ngai na nginya onania tutura thiini wa nyumba ya Ngai ni kuri na thina munene muno turona ithe tuthiana tutangari kuri na thina munene muno wa gutura tuyohete nguo cia
Nyimbo namba 271 unene na hinya. tuheaga hinya Ngai wakwa mwega wa kumagara na guthie kuruta wira baba indo ciothe twina cio mwathani witu mwega niwe ukoragwo utuhete Ngai wakwa mwega twira muini wa rwimbo ekuga Ngai mwene hinya wothe na riu Ngai wakwa mwega hena iheo njega twakurehera mwathani kumania na iria we utuhete baba twahoya uciamukire ithe witu uri iguru twahoya ucirathime Ngai mwene hinya wothe twahoya uciamure ithe witu uri iguru na cikiruta wira nyumba-ini yaku Ngai wakwa mwega cigukenie mwathani baba ugikama mothe ririkana Ngai wakwa mwega uyu waheana wothe mwathani witu mwega na ngoro ya kwiyendera ithe witu uri iguru akenete mwathani na utuike wa kumurathima Jehova rathima wira wa moko make Ngai wakwa mwega rimagare na ihudukiro riake Jehova reke Ngai wakwa mwega onage hinya waku o muthenya naguo goci wothe baba we ugucokerere wika na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu mwega nitwakuhoya twitikitie amen.
gucokeria ngatho nĩ twakwambararia na twagũtĩa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe twĩkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakwambararia nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na ciugo ciaku imuoyo, ona ningĩ Ngai ithe witũ wacoka gũtũrĩithia na gũtũhe wega waku. Mwathani ũrogocwo na ũrokumio. Twaneana ndungata ciaku magĩthiĩ Mwathani moko-inĩ maku, nĩgetha ũmatongorie ithe witũ wa igũrũ, ũmarĩithagie kiumia kĩgima, ũmamenyagĩre kũrĩa guothe megũthiĩ, ũmehererie mogwati mothe, ũmarehere Ngai ithe witũ kĩrathimo gĩaku, magĩthiĩ kũrĩa megũthiĩ na magũrũ kana na ngari. Ũrorehe ũgitĩri na weherie mĩtino ya mĩthemba yothe. Gitĩra mĩciĩ kwao, mahe thayũ, maheage toro rĩrĩa makomete, rĩrĩa mokĩrĩte ũkamahe ũrĩithio ũraumanaga na kũrĩ we. Mahingũrĩre mĩrango ya igera Mwathani, marĩithagie Ngai na ũmahonagie ndwari, ona ningĩ Ngai ũmagitĩre kuma kũrĩ cio. Ona ningĩ Jehova Ngai ciana ciao irotuĩka cia kũgĩa na ũtheremu, ona gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe irĩ mawĩra-inĩ, ona kũrĩa irĩ mĩciĩ-inĩ. Na ndungata ciaku Ngai witũ ndũkanetĩkĩre mone ũgwati ona kana ũru ona ũrĩkũ. No wega waku ũtũũre thĩinĩ wao, ona ningĩ ũtugi waku ũtũũre ũrũmanagĩrĩra nao. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ na kĩrotũũra na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mũrathime mũkĩririkana kwĩna mahoya ma dinarĩ ma atumia othe, na nĩ thaa 3 Jumatano ĩno. Ngai amwĩke wega na senior citizen mũthenya wa Jumaa thaa 4. Cio tũkũgwetete Matigwa anene a matũũra plus Mr. Gĩcini plus Mr. Thuo plus Mr. Mũteti twĩtĩkĩre gũtigwo, nĩgetha tũbange program ya mũthenya wa mweri 8. Mũthiĩ thayũ na muonekanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũkũhe auditor witũ ngeithi. Thank you. God bless you.